Itura rea Mwenje ngarua, nirio lire muhakaini wa kaunti cia Laikipia na Baringo. Gumo ya itura lire lire uyoe kaine wega ni wafishi cia forithi guothe fururi-ini na cia ruhonge rwa wathani kuuma gwa cibu wa itura, kinyagia wafishi ya president, gumo ya uishi wa mahiũ. Mathaini matha mugwanja itura-ini ria Milimani guku Mwenje, aikari mathiete ona mbere gucemania na kumaniriria rita riri mari mucii kwa Simon Muirure, uria utuku wa gukia muthenya wa kana aiyitwo mahiũ make mothe ni ekinai acio methaite na micinga. Riu githi ndwakigua kundu kinairagamba haha kiu riu ni kibaru ini oro riu haha githi ticio icio irahura uguo marokire guku thathita na 15 tondu ndirakire toro marahaikire ngiti iguru mararuga riu magigiuka marathiururukania na mburi na maratiga mahingura gate uguo riu ciauma haha iragerera haha nyumba-ini irathiururuka riu irakiumira marikia kwa Muirure aici acio o utuku ucio marathie o makinya maiganona kinyagia kwa Elijah Rono kuria ona kuo kiugo giake gitigitwo utheri ndatua kuuma no kuhinga mahingire murango handu hani hingi ate niguo nio mahingire mena wananja. Susan Kamama o muikari wa guku Mwenje aracokia ngatho gukorwo ari muoyo kuona kuuma tariki 28 Dithemba ahithukiirwo maita mana kinaya ya manyoteire mburi ciake na nimeriga kumuratha hutiro no mwari ndari na munyakani amu anathirwo uthio na rithathi na riu ari thibitari-ini munene wa Eldoret akirigitwo. Alichukua tena ng'ombe na njau ng'ombe akakama akachukua na njau alafu sasa wakati sasa mimi nimetoka hivi sasa akakonga miri sasa hapa lakini ajafunja lakini amekata nyama ni Mungu ndiye alisaidia mimi. Na juzi tena msichana anga akapata msichana ile iko kwa mwene kwa mwenyewe akapika risasi tena. Isi haha ni ciano kana makoni ma rithathi iria ciumaga mucinga-ini wona rithathi ya rathukio na ici kenda cirega kurathukio guku mucii-ini uyu ngwenda kũũria thirikari-ri ĩkũ nda thirikari nĩ ũhuru matembea tondũ nĩ ũratembea kũrĩa guothe matembea ũragĩtembea rĩ kautangĩgiuka ũtembee gũkũ narĩ ũtũhonokie rĩrĩa kwararĩrĩrwo mwana ndangĩthiĩ cukuru harĩ mwana ũra ng'ombe ĩrarutirwo mbũri njaũ ĩrarutirwo gĩtanda-inĩ gĩake na nĩ arona mũndũ na mũcinga mwana ũcio meciria macio nĩ makehera. Haha nĩho mũhaka wa Laikipia na Baringo na ũngĩikia maitho kũrĩa irĩma-inĩ iria ciĩ mwena wa Baringo nĩ ũkuona ona iria rĩa Baringo na mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩkũrĩa kĩanda tũrerwo nĩkuo aekinaya ya maikaraga ngurunga-inĩ na gwatuka makambata kũhithũkĩra itũra rĩrĩ rĩa Mwenje na ona maabitha a ceceni ĩno ya ka Mwenje maratwĩra tũngĩgeria gũikũrũka ta makinya matano haha tũngĩambatio nĩ rithathi cia ekinaya acio. Mheshimiwa kĩanda gĩkĩ-rĩ na nĩ uga wĩna indo ciothe cia mbara-rĩ gũkũ nĩ kũhana kũrĩa gwĩtagwo Al-Shababu arĩa ũhũragwo mũthenya magathiĩ magacoka kwao kaya mekite gitumi kia matuhure niki police ndigatumwo gukuika tondu police ino nayo kagukuri uira wa matingi onda kuria kwihithagwo ngurunga ici ngurunga ni hati gutumwo ngari kana ndege kana ndu ciothe kana bomb kenda giki ni vari riu maroi makapedo me haha kenda giki muimete kapedo me haha kenda giki na mutingi to ruti muthigari ungitikira uikuruka kuma mweri 24 December nirio mabireirie na up to today ono mothio maga kuiya mwana uyu waka Mwenje mathia grubere 18 tutura tucuga goguo andu aya ri kaimena ihitia ririku ni thiri uriku uyu marihaga ni thiri ukurihwo ona ko ni tumenye ni thiri matwina guo wandu aria totu giki harambi tukicoki totu mudu ndari mburi iri ongietio tware mwana thibitari ndari ngombe iri ongikama unywe iria ndari mathirikari totu ikuo kuria ngombe citu igathie totu itiriaga bururi ungi iriago kundu githirikari iratongori ni uhuru mwiri wa Kenya ikauma kwi DO wa guku igathi kuri DO wa kuria ikauma kuri DC wa guku igathi kuri DC wa kuria kai matoragia ni ndu ici tari cia ucio nduma yanaingira guku itura-ini ria ka Mwenje turerwo ona ithwe tungikorwo hatika-ini itari yoneka tugitharikirwo ni aici a mahiũ ta uria ukoretwo uri unduire wao kana kindu kiria mamenyerete guku ni amu makoni maya marithathi tiemwe igiri kana ithatu na ingi iri na aikari a guku nikio kionereria kia jirungi kana rithathi iria ciana rathukio guku ikamaninira mioyo
ikamojia na ikamaima thayo. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku itura-ini ria Mwenje kinamba ng'arua kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Harun Njoroge wa Maina.